Cama wa ũrĩmi wa macani ũrĩa warĩ kuo mĩaka ya 90 nĩ wathirire, na arĩmi makoretwo magĩthĩnĩka na gũkaya kumana na marĩhi ma igoti ma macani mao, magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia macani ũrĩa arĩmi maugĩte ũkoretwo ũkĩmakungia mbeca ciao. President Kenyatta nĩ erĩga kũruta watho wa ithurano thĩinĩ wa ithĩi ciothe cia macani, no rũhonge rwa KTDA rũgĩthiĩ igoti-inĩ inene kũrũgamia watho ũyũ. Arĩmi a Kirinyaga ona kũhana oro ũguo maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na ithurano ciao Jumamothi ya kiumia gĩkĩ. Na niĩ ndĩroria mũthenya wa Saturday ũgakinya rĩ, nĩgetha thiĩ ngathurane, nĩ tondũ nĩ ndĩrakenire mũno. Ndĩrenda iguĩra thirikari nĩ yambĩrĩria gũtũunga mũkono na nĩgetha tume thĩna-inĩ ũkombo-inĩ wa majani. Mogarũrũku ma thirikari ĩrenda gũcenjia rĩ, nĩ megũteithia mondo ya mũrĩmi gũkĩra ũguo ĩhana. Tondũ kĩrĩa twĩkaga nĩ twakinya hĩndĩ ya ithurano andũ makahako makaheo kĩndũ kĩnini no ũkaga haki yaku. Ndĩngĩthaitha arĩmi na mbeũ njĩthĩ, ngĩaria tondũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa rĩu mahetwo handũ ha gũkorwo nĩmo rĩu maratua cai, nĩmo moĩ ruo rwa mũrĩmi. Koguo no ndĩmathaithe mũno makĩria metĩkĩre kumĩra gũtetera kĩhoto kĩao. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ maraihanĩrĩria na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mahagĩkĩtwo ma COVID-19. Ithurano ici igatabanĩrio cukuru-inĩ ya mũthingi na ũgitĩri ũgakorwo ũrĩ mũgacĩrithie. Twauga gĩthurano gĩgathuranĩrwo kũrĩa primary nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ, na arĩmi aitũ nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa ithurano, nĩ hĩndĩ megũthurana fairly for the first time. Hena mechanism njega ĩrĩa igĩtwo nĩ thirikari itũ ya kũ make sure mũrĩmi wothe nĩ akona justice that day. Mweri 10 tũgacemania Kĩangai Primary School nĩkĩo tũgĩa na ũgarũrũku ũrĩa tũkoretwo tũgĩetha. Nĩ tũkoretwo na thĩna na acio maraingatirwo na acio marehera, gĩtũmi nĩ tondũ harĩ mĩaka 2 matirĩ meta mũcemanio wa general meeting. Mwĩhoko wa arĩmi aya nĩ atĩ ũgarũrũku harĩ ũrũgamĩrĩri wa macani mao nĩ ũgũcokia ũkengu ũrĩa warĩ kuo kũrĩ arĩmi a macani mĩaka ya 80 na 90. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.